Bengi ya thĩ yonanĩtie atĩ mabũrũri ma Kenya, Rwanda na Mauritius nĩmo mabũrũri marĩa matongoretie harĩ mĩtaratara mĩega ya kũhũra biacara thĩinĩ wa Afrika, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ rũhonge rwa ũthii wa na mbere wa kĩmabũrũri DFID. Over the past 10 years, Africa has become top performing one globally, with governments showing great appetite for reforms. There's nothing that a development partner likes to see more than progress. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria riboti ya bengi ya thĩ ĩgiĩ ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ wa Kenya ya mwaka wa 2020, mũnini wa president augĩte Kenya ĩrĩ namba 56 harĩ mabũrũri 190 marĩa marĩ na rĩera rĩega rĩa biacara kuma namba 130 mĩaka 5 mĩhetũku. Our investment attractiveness has never been higher. Our markets are expanding faster, and we can now count on the most talented and dynamic talent pool in our history. Thirikari ĩgĩkinyĩrĩria atĩ nĩ ĩteithĩrĩirie kũgathĩka mĩtaratara ĩrateithia gũkũra kwa wonjoria wa bũrũri kuma kũrĩ aigithia a nja ya bũrũri na ona biacara nini bũrũri-inĩ. We have made life easier for many of our SMEs who now just need an internet connection to register a company. As a result of what we are doing here, our exports within EAC has been at a 3-year high at 77 billion shillings in the last 8 months of this year. Kenya has to adopt a progressive position in reforming its business and regulatory environment. No riboti ici cia bengi ya thĩ nĩ ciĩkĩrĩirwo nganja nĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ataaramu a maũndũ ma wonjoria, kuona kambuni kĩhĩri nĩ ciĩranĩire kũhinga biacara gũkũ Kenya na makiri ma aruti wĩra nĩ mabutĩtwo wĩra. Ngwĩciria thirikari ĩna jukumu nene mũno gũ support small entrepreneurs kana andũ arĩa mena tũbiacara tũnini. Ici biacara nĩ ithũkĩte mũno, tondũ ona stock ũrĩa ũrendagia tene rĩu thikũ ici nĩ ũrona nĩ kĩndũ kĩu nĩ ta nuthu ya ũrĩa ũrakoragwo. Tũrageria kwĩgarũra tũtirona gũgĩthiĩ na mbere. O kĩrĩa wendia ũkahanda rĩ tũbeca ũracenjania tũkĩrĩa gũtũrĩa wĩhithĩire. Nongerera Kenya itũ economy itũ ĩteithagio mũno ni agriculture kana agricultural farming and all that. Koguo government ingehota gũ support especially young entrepreneurs, the youth through funds ici ciĩkuo. Shigele inyushwa wega atĩ andũ nĩ marahota kuona funds icio mage support. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.